Kwa hapo twarithia na turwimbo turia twega twa tene yes twa kigocho riu nyimbo icio by the way message njaga ndungirigithania na cia riu aza icio ni gutwarithagiriria verse no kaigwe karugano muini akuhe karugano kare kari hau na message ire yari ho icio ni wiragwo wirire tha ici ni hinya muno iguru mburu ile turukira mundu atige mehia aza no wina ho ndungihota ndungihota. I'm telling you, listen, uthikiririe today's gospel music uthikiririe wega muno ujire ne andu igana maraina mekuo by the way yes but just a small number ya aria maraina na makera andu matige ki mehia after all no gitinda wira gwaka cia thira anga cia ikurukire ati anga india akeheria thu ciaku atiriri kana njire maciru marega kwira andu manike atere wera andu manone kawaina rwimbo rwekiatia utarakenda kuhunjiria andu ndirohiti ndukiume kou tondu gatagati thiini wa Zakaria 5 handu twari uhoro wa kiria andu aricio maragia maheni makiri ho hau na ni makeherio ndwire andu the truth, tell them the truth. Nyimbo icio cia tene by the way icio nicio nyimbo iria njui by the way irari na message ya kwira andu tiganai na mehia uranoi na mehia ererai mehia ikayura Ngai endaga cia riu riu by the way wera Ngai ni aroka kwehereria mitangiko irora ne aroka kwehereria mitangiko kiria wina kio ni mbembe ciene na ni cia kuiya wina cio nyumba Akai ni akuririkana mwaka uyu ni waku ino ni season yaku by the way ende orerwo guo ina gicuma kiene urahuririe handu kinyumba na kwanja no ina ro baru by the horerete muno ati do by the rumo ru gukina guthikuci ndo maundu mari andu makiri namo message to no yo tu ya gukuonia ati maundu ni mahuthu because God is there Ngai na mundu aragura atiri uraguo gugiikara nigetha ki kiu urenda kuma kwi Ngai ukiamukire no nginya turute kwira andu the truth wenda guikara wega tondu ra maundu ma muona ona korwo andu no merwo tariu ko let me tell you korwo open ri tariu kata no hoke mundu tariu ha mitana to mitambo-ini nginya ona kamakanitha-ini tondu maundu ma makiri okuo athomithia andu tu effort mental psychological financial the cost of cheating itself no ikwa andu ikimuno mangitiga no andu ikimera andu atiriri ati okorwo ndukenda kuona Ngai tiga kumbana riu muikarie thi umuonie no atige no riu thina nake no ucio wahuka kuga tondu ungikara thi by the way wike mathabu macio uikara thi wike mathabu horo cio no korwo wi murito muno no menye ti undu execute kwa na muthenya umwe na every other day urageria ku execute undu cio you are living in sin atiguo tariu muthenya Monday kwi mundu urageria kubanga uria Saturday kataivana Saturday thiku ici ciothe ithano akuhuthira agukorwa akiruta wira wa kubanga indi urabanga nake Ngai ndari nawe tondu Ngai ndangĩiga ngoro-ini yaku wi mwihia Ngai ndangĩikara kuu ukibangaga uria ugeka Saturday Ngai ndangĩikara ngoro-ini yaku angĩgĩikara atia atakĩrĩ thirito nehia thiku icio ithano ucoke rĩu ume hau mundu uria urenda ri koguo ni muraria gitiguo na tuikaga cheating tondu hena mundu ungi no anyita nducitaga hari ucio citaga kuri ucio mwinake no cio ri mwinake gitiguo either your wife your girlfriend gitiguo your partner gitiguo haya ukeriwa uke hau ukebone mental cost yaku ukirite hau maheni mari ukuvanga ukambia ri kuvanga uria urathie thabari either ni yake wira Saturday thithiguo koguo ndu cio ri to mental nginya psychological no urakuria ukaima hau muthenya ucio Ngai agiteithio geka atia ugathie waikinyanira wakinyanira
hena financial aspect of it ukahia engituge wewe andu aria mean kono gam koguo ndukwia muno emete tano ukigeria murume thi umwigerie wega ri umuonie maundu maya mothe ri angigitiga roro ucio meragwo matikehie nigetha makona muoyo no riu githiga uramwira ukamwira Ngai ni aroka kumuhereria thu ciake yes thu ciake akiri uramunyita koguo riho ya mukeherio yes ti Ngai ni aroka gukweheria urahererio thu atia you are an enemy to yourself yes how ko maundu mangi megwenda andu metikire kwiragwo the truth no riu naho ta riu aici matiaragia uhoro wa aici aca it's very hard nikio ndakwira guthikiriria rugano riu na ndeto icio meho no erani ayadi uhoro cio wachache sana kama kunao if there is wachache sana kosti one ko inene muno kosti one nene ikia mutumia wa keri utari no gwitigira era kuku tokwe urethiro keri every weekend na maeni meru na maeni meru yes otoraga a business meeting na Ivasa kana na Nyuki kana na Ikuru Wiria kwirite oha mitambo-ini gakwira mundu ungi erigite gwika kaundu gagatwethekia tukagwa na ngara and somebody that you know yes and he decided to romance a girl at these hours, lunch time hours. Yes and he decided to take somewhere nigetha makihurukange na rendi riu unfortunately nake kana fortunately haria agithira gika atiri he mundu wamuonire kana mundu ni ahenetie muka ihinda iraihu muno kenjira muka mundu ndakoragwo faithful kamuru agathikana rwaria mukai muka arigagwo arwarire atia kanyita akioya thimu kihurira muka akimwira riu ri ng'ania ri ehana ng'ania ehana manyita haria tondu akiurire ngari na ni akimuonete agikiingira akiona ndari wika kimwira ng'ania hana mutumia na keiguo guo ri okire ria kamuti na agikora ngari hau fortunately nake mundu ucio ri ni mundu wari mundu waine na aria magikoragwo riu kou oni mamwira ni makiwe muka riria makigwa ni aroria mwenye iga ndu atumia ndugo moragi mwenye igari yako wapi agoka hindio ndu ni ukuona ndukumenya mukamenya uyu okambara na no mukuru kugutienda go bara mikaini kamuru kana kari reception ri akimwira mimi hata sijui mwenye gari ni nani kimwira mwene kou akimwira atiri aya wacha basi niende nimwangalie akimwira githii murone athire gwikandira kimwira reke ngwire kururite kururaja ni ugutheca we yes kimuria niki haya mundu eha your wife haria nja haya eci agikimwira riu muruka akimwira reke tucore ni ndikoragwo na mundu wakwa wa nduthi na he murango ungi ngumira mwena uriku mwena uria makihurira mundu wa nduthi agiuka na makobia meri na mundu wa nduthi uka mutumia acio ri o hau akihihagia ta munyi hau agiuka ogire na kamurigo akwite tari kamurigo ko akingirira mwena uria ungi tari mundu athie kuiga ki kamurigo mutumia ndari na shughuli etereire mundu waketwo mutumia ucio ni igaga ati ni acokire akiona andu eri maumite na nduthi mena makobia mena makobia mundu wa nduthi akiuma uyu ri agicoka akira mutumia ucio kimwira riu ri ni guku turetha mwene ngari no ndaroneka aya kihurira agicira tondu ndwe ukenda ukinyita murume aya kihurira murume akioya thimu akimuria wiko akimwira ni ndi tauni ti tauni niki ureka tauni ni wira-ini ni ndi wira-ini
Mimi niko job. Ati job. Mimi niko job. Mutumia yake abakirigwo hau. Wathi atia na ni jo muhuriri mundu ria uremirwo ni kumind his own business. Hau. Akamuria thina ngari yaku iko. Akamani ngari yako na ndiwe hari eri. Haire kata. He handu aguthiaga riu. He handu aguthiaga. No eneire. Okay. Sawa. Mutumia yake au bakiinuka. Agagikiri atia. It's very costly, stressful. Yes, but people should mind their own business. You learn how to mind your own business. You know, they na muingiro ragie kare andu. Ona ningikorwo ngiingira andu ni nguhurira njira ngari. Ndigakumuhurira. Ngumuhurira tu. Niki we. Oka wonaga gitamano. Ngono gitonya gichumu guo. Tani uramenya wamwite eguka ni uramenya na mukihi weterere wonaga gitamano kwaja ndirikana riu wega kwaja ire ona ingimwita wa maitu tena ni atere alicoka oke niguo uyu wahurire thimu riu mutumia riria alicoka amurie kana ni aricoka aheo yo story tondu matihotaga gwikira ri amwe esaimo ko njitite akanjira tene akwona ukiingira rumu na muhiki riu ningi make sure no anyitwo ona no ndimwe no rore hatikae kuma andu eri na nduthi urore maumaga na nduthi riu yacio ni wacio ucio agithie ucio ndumenere akere we ucio wera gikuvia kia nduthi na kabuti logia we kio tondu kia iratu ciaku ni agiciwe koguo menye ukwika atia ucihumbire atumia maguo kumenya ungitwo mutumia ati muthuri waku yana tiga guthie mweterere muci uguthie uconoke waikara muci nakio mwitani ri nakio mwitani riu tono muricoka muikare thi muge ni ng'ani uranjirite eni na tucemanie nawe nguri kayo ko utanyitirwo kayo utanyitirwo igwage andu mundu arahurirwo cibo ya mutora rigo niki kiratumiria na kiri aroririo maroranirie kina andu acio ni moyaine ndio ndakuria ko utanyitirwo rajere andu arahura tondu ni ndamugire ndamugire kwe muka na muhiki ndamugire kwe muka niki arahura njoreriai tu oi